Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩbindi gĩaku wendete kĩa mũmbĩre wa mwanya. Ngakenera Ngai nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege, na ngakena mũno nĩ tondũ nĩ tũcerete itũra rĩa Thika Landress. Ĩĩ nĩ tũcerete, ũmũthĩ tugire tumagare na nĩgetha tũthiĩ tũgacerere arĩa matũnyitĩte ũgeni. Na ngakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitwo ũgeni mũciĩ ũyũ kwa Njoro nĩ aciari ake, matwamũkĩra na wendo mũingĩ mũno, nginya nĩkĩo mũrona ngenete ũguo. Na haha thutha wakwa hena nyeni koguo rĩu ũmũthĩ ngima na nyeni niĩ ngũthiĩ kũrĩa cia direct from the shamba. So nashukuru Mungu, ndũgacenjie mĩtambo ĩyo, nĩ thengio nĩ gũtwĩrorera. Kwĩna namba cirathiĩ on your screen, koguo nĩcio ũgũtwandĩkĩra WhatsApp, ũtwandĩkĩre Facebook, YouTube, kĩũria gĩaku kana comment yaku, na ngakena mũno nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Rĩu reke thiĩ direct karĩ mũgeni wakwa. Njoro. Yes. Sasa. Karibu sana. Poa Oh, sana. thank you. Yes. Thank you for having me. Karibu Na sana. nĩ waigua ũhoro wa thũkũma? Ĩĩ no nginya mume gũkũ mwĩ mũhũnu biũ. Ĩni tũrĩte na tũgakua na Ĩĩ. mwĩna mũciĩ mũthaka mũno. Ĩĩ, Na santi. the agri the ũrĩmi nginya ndona irenge wĩtĩkie ndĩ sharp. Nĩ mwathani. Nĩ Jesu. Nĩ Jesu. Karibu sana. Ĩĩ. Ndĩrenda ũrore kamera ĩno ũgeithie mwĩroreri witũ Ĩĩ. ũmwĩre marĩtwa maku mothe. Niĩ nani mwĩroreri, o toguo waigua ndetwo Njoro, njĩtagwo Ephraim Njoroge wa Comba, kuma mwena wa Thika Landless. Comba nĩwe baba, Stephen Chomba, na mami witũ egwĩtwo Salome Wanjiru Chomba. Okay. Ĩĩ, na tũhurũkagĩra rĩu mwena ũyũ wa Landless. Okay. Makongeni Thika. Okay. Landless Thika. Yes. Yes. Aciari ega Ngai akũhete aciari ega. Yes. Nĩ wĩraga Ngai nĩ thengio nĩ aciari acio? Nĩ njokagia ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ kũhe aciari manyendete na thutha wa marĩa mothe hĩtũkĩire no makorwo marũgamĩte nani. Yes. Matirĩ mandekia mũthenya ona I ũmwe. can tell. Yes. Ngai amarathime Amen. na amahe matukũ maingĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ, Ĩĩ. ndĩrenda ũtwĩre Njoroge kana Comba nũ? Aciarĩirwo kũ? Arereirwo kũ? Nĩgetha mwĩroreri agĩe na mbica ya we wĩ ũ. Niĩ njiarĩirwo mwena ũyũ wa Thĩka, mwena handũ hetagwo Makongeni, Kamenu Estate. Okay. Mwaka-inĩ wa 1984 ngĩrererwo kũu, ngĩthomera Kenyatta Primary, kuma hau ngĩthomera St Patrick's, o gũkũ Thĩka, General Cargo. Kuma hau nĩ mwaka-inĩ wa 97 tũgĩthamĩra handũ hetagwo itũra rĩgwĩtwo Kĩganjo. Na tũragĩcoka rĩu tũragĩũka mwena wa gũkũ Thika Landless. Okay. Yes. No we ũthakagĩra o Thika. Nyinyi mnachezea tu Thika. Si ni watu wa Thika kutoka kuzaliwa hadi Mpaka my saa dad hii. Hata your dad ni wa Thika? ni wa hapa Thika. Ah, okay. Mami nake umĩte mwena wa Nyĩrĩ. Oh. Ĩni. Koguo nĩ Thika meets Nyeri. Yeah. Magacoka maka remain Thika. That's it. Okay, you are blessed. Yes. Rĩu nĩ wathoma na secondary, nĩ warĩkia, nĩ ũgũthiĩ university kana college? Yes, kuma hau ũguo mwaka wa 1998 ngĩka KCPE, ngĩthiĩ secondary mwena wa Kangema, cukuru ĩgwĩtwo Kanyanyainĩ Secondary School. Kuma hau rĩ, ndiahotire gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte kidogo, no ndakĩambĩrĩirie o makothi makwa, ngĩka kothi ya ũtereba, ngĩgeragia tũmaũndũ here and there. Okay. Ũguo kũhacwo. Oh. Ĩĩ, handũ ha gũikara ũguo. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩ mwanake mũnini. Hĩndĩ ĩyo ndĩ o kijana Ũrĩ o mũnini. kijana. Ona thaa ici ndũrĩ mũkũrũ, ũrĩ o mũnini, but rĩu hĩndĩ ĩyo Ĩĩ. warĩkia form 4 Yes. weka driving. Yeah. Nĩ ũgũthiĩ na wĩra wa driving kana ũkwambia ningĩ course ĩngĩ? Rĩu kuma hau rĩ, nĩ ndendaga wĩra mũno wa matatũ, nĩ ndagerangirie. Ngĩona kũu gũtirandwara wega, ngĩambia rĩu ningĩ cibarũa cia mĩako haha na haha. Ĩndĩ no kwĩyetha. Ũgĩbundithagia mawĩra ma ũbundi ũguo, o ũguo ũguo rĩu ngoretwo ndĩ haha na harĩa tũbiacara-inĩ ũguo, ĩĩ o ũguo kidogo kidogo, o mĩethere-inĩ kũrora harĩa hekwagĩrĩra. Ĩĩ. Wa ũtereba rĩ, waremirwo nĩkĩ? Kana wa ũcio wa barabara, kĩrĩa tũtige kuga makanga kana ndereba rĩ, wa barabara wakũremire nĩkĩ? Wĩra wa barabara rĩ, wĩ challenges nyingĩ. Nĩ ũkorire nĩ ũnyitirwo, ndũkwĩhokete. Ti wĩra ũngiuga atĩ mũigĩrĩri, nĩ mwega, ũngĩkorwo wĩ continuous. Ũmũthĩ nĩ wonire ngari, rĩrĩ rĩngĩ nĩ wagire. Ũkona kaba wethe handũ, ũngĩmenya at least nĩ hegũkũrũgamĩrĩra. Ĩĩ. Ndũnatwĩra mũrĩ aigana na wĩ wa kaigana? Gwitũ rĩ, tũrĩ erĩ. Ndĩ brother ũmwe ũgwĩtwo Eric Ng'ang'a Comba, na niĩ nĩ niĩ mũnini. Oh, you are the last born. I'm the last born. No ndũkĩbehave ta last born ira. Aca. Ũrĩa twĩragwo last born mabihevaga. Aca. Thikũ ici last born nĩmathũkirie rĩtwa. Nĩguo. No ti mũno. Ti mũno. We, meragwo nĩ mendete. Okay. So mũrĩ erĩ. Tũrĩ erĩ. Okay. Yes. Na andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ maroria atĩ Jane, mbona ulizi ũhoro ena wheelchair? Tiga kũhĩka ruo, nĩ tũgũkinya hau. Reke twambe tũigue kũrĩa ĩkĩte atĩa, kũrĩa imĩte. Rĩu nĩ watwĩra nĩ wa ũhoro wa barabara wakorwo ndũroka wega, wambia wa mĩako, nĩ ũrĩ wageria biacara kana ũgũkorwo you are just all over? Rĩu rĩ, ndanageria biacara kwĩ ndagĩraga ngũkũ na gũkũ mwingi, ngaruta ikamba-inĩ, ngarehe gũkũ, angĩkorwo nĩ mathigũkũ-inĩ ũkenderia andũ. Harĩa haonekeraga ciringi rĩ, ndigũcagũra wĩra. Nĩguo ngũruta. As long as inaleta kitunguu kwa nini kwa meza, nĩho ũronera ũboco waku. Rĩu harĩa waigua hena kaũndũ kega rĩ, nĩho ũkũgeria gũthiĩ. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩno maũndũ maya mothe ũreka ndũrĩ na wheelchair? Aca. Wĩ, no. Hĩndĩ ĩyo yothe kuma gũciarwo gwakwa na ũnini wakwa rĩ, niĩ na thibitarĩ ndikoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ. Ĩĩ kuma hĩndĩ ĩyo, kuma ndĩ mũnini, ona ndĩ cukuru, ndikoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ. Mathĩna ma mwĩrĩ mambia rĩu mwaka-inĩ wa 2017. Ngĩũkĩra mũthenya ũmwe, ngĩũkĩra ngĩthiĩ wĩra wakwa, na hwainĩ ngĩcoka o wega, na tũkumĩra tene kĩndũ thaa kenda. Hĩndĩ ĩyo ũraruta wĩra kũ? Rĩu ndĩ mjengo-inĩ, ndaumĩra gĩbarũa, handũ twakorogaga, na ngĩcoka nyũmba o tene. Ngĩthamba maũndũ kawaida na ngiumĩra ũguo, kuonanga andũ ũguo, no hwainĩ rĩ, kĩndũ mathaa ma thaa ithatũ nĩguo ndambirie gwĩthũa haha mũgongo, on my lower back. Ona arĩa twarĩ nao rĩ, rĩu nĩguo manjũragia nĩkĩ kũnogire mũno. Ngĩmera aca ndiũĩ ũrĩa harathiĩ, ndeciragia nĩ kĩndũ ta kĩgunyambara tondũ no gwĩthũa. Na nĩ handũ hamwe, not the whole back. Aca, Just a on my lower back, handũ hamwe. Na rĩu hau rĩ, nĩho ndakinyire handũ mwĩthũa ũgĩtuĩka ruo. Kaũndũ kambirie na ndagĩka ta thaa ithatũ, ĩgĩkinya 9:30 rĩ, mwĩthũa ũgĩcenjia ũgĩtuĩka ruo. Hwainĩ rĩu? Ĩĩ, hwainĩ. Okay, ndirenda tũteng'ere, ndĩrenda tũthiĩ kahora. Yes. Nĩ waima rũcinĩ, nĩ wathiĩ nĩ waruta wĩra, nĩ mwakoroga, no ndũraturwo nĩ handũ? Aca ona hanini. Nduma handũ? Ndiuma handũ. Nĩ wainũka? Nĩguo. Nĩ warĩhwo? Nĩguo. Nĩ wakinya nyũmba? Nĩguo. Nĩ wambia gwĩthũa? Ama ilianza yambire? Ndĩthambire rĩu, na ndaumire na kũu bara kuona arata, rĩu ũhoro ũyũ rĩ, ũra happen ndĩ mathaa-inĩ ma kũinũka. Ũrĩa mũrũgamaga handũ na andũ rĩ, mũgĩteretanga igĩrĩ ũguo rĩ, ngĩambia gwĩthũa. O ũguo tu, ngĩikaranga kamwĩthũa gatirathira, o haha thĩ mũgongo, makĩnjũria nĩkĩ to mũndũ nĩ ekuona mũndũ he kaũndũ arekanga, atauma nako. Na mwĩthũa ndũhithĩkaga kwanja nĩ mũru mũno. Ngĩmera rĩu rĩ, thutha wa ndagĩka thate ngĩmera rĩu ndambia kũigua ruo, reke nguthũke mũciĩ tondũ ti hanene ĩ, ndore ndĩthikĩrĩrie, tũkonana rũciũ. Kuma hau nĩguo ndakinyire mũciĩ, ngĩkora ndirĩ na ndawa cia ruo, na nduka nĩ ta ciahingĩtwo area ya mũciĩ, ngĩingĩra kwa my mom, akĩte o hau ũguo njikaraga, ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmũhoya ndawa cia ruo. Na agĩkĩndeithia nacio, na ngĩmeria. Thutha wa kũingĩra gwakwa rĩ, ruo rũtiathirire, rũkĩ accelerate. Ngĩcoka ngĩmatarĩria mena my dad. Kuma hau makĩnjĩra rĩu hau ũguo hathiĩ rĩ, reke tũmenye ũrĩa ũgũthiĩ thibitarĩ kidogo ũrorwo. Ngĩta my brother agĩũka na nduthi, magũrũ nĩ ndambia kũigua rĩu nĩ mambia kũgĩa na weakness. My brother agĩũka na nduthi, tũgĩthiĩ handũ hetagwo o Tumaini Hospital hau Kĩganjo. Ndathiĩ ngĩtarĩria ndagĩtarĩ akĩnjũria nĩ ũgwĩte, ngamwĩra aca, nĩ ũgũthĩtwo nĩ kĩndũ aca. Akĩnjĩra reke ngũthece cindano ya ruo, ũgoka rũciũ tũrore ũrĩa ũgakorwo ũhana. Kuma hau na ngĩthecwo cindano ya ruo, na ngĩgĩtuĩka nĩ ngũrekererio, ngĩrwo nĩ ngũganda hanini. Ngĩganda hanini ngĩcoka ngĩũkĩra, rĩu ngĩigua magũrũ nĩ macokia hinya ruo nĩ rwathi. Nĩ rwathira. Ona ndigũcokio mũciĩ na nduthi, ndacokirio mũciĩ na magũrũ makwa. Koguo nĩ ũgũtembea? Nĩ ngũtembea. Ngĩra my brother tondũ ndaigua ndĩ sawa rĩ, rĩu we no ũcoke gwaku. Niĩ ngĩcokia mũciĩ, rĩu nĩ kĩndũ thaa inya na nuthu, ngĩtarĩria aciari ũrĩa gwathiĩ, na rĩu Ũtukũ ndaigua ndĩ rĩu? sawa. Ĩĩ, o hwaĩ-inĩ ũcio, ũtukũ ũcio. O, na rĩu kamwĩthũa nĩ gathirire? Kamwĩthũa rĩ, gathire gatuĩka ruo. Nĩguo hathire ndahoya ndawa. Kuma hau rĩ, Gatuĩka ruo rũu. Gatuĩka ruo rĩ, ngĩkiuga nĩ ngũguthũka thibitarĩ. Rĩu ndaigua magũrũ nĩ marehire thĩna, na ndeta my brother oke na nduthi. Ĩĩ, na mwathiĩ. Na twathiĩ, ndatarĩria ndagĩtarĩ, akĩnjĩra rĩu rĩ, ngũgũthecwo cindano ya ruo, tondũ nĩ ũtukũ, ũgoka rũciũ ũnjĩre. No ũkorwo nĩ kũnoga mũno, no ndamwĩrĩte ndigwĩte na ndigũthĩtwo nĩ kĩndũ. Na ndituragwo nĩ mũgongo. Yes, kuma hau rĩ. Nyambe njũrie, hĩndĩ ĩyo rĩu ruo rũrũ rĩ, ũraigua ruo mũgongo spinal kana mũgongo kana O haha hau tu, rwamba? o haha ngwĩthũaga. Okay. Na nĩ ruo sharp kana nĩ ruo rũrĩa rũkoragwo tarĩ like the whole mwĩrĩ? Nĩ ruo very sharp. Okay. Hau nĩho ndamenyire hena thĩna, tondũ ndirĩ ndatuo nĩ spinal cord. Okay. Na rĩu ona haha ndathecwo ndacoka mũciĩ nĩ nderwo nĩ ngũganda hanini rĩ, ndathi mũciĩ ndiaikarire mũno. Mũgongo wakwa rĩu ningĩ ruo rũgĩcoka. No mbere ya rũcokete rĩ, nĩ ngũigua gatoro haha ndamba kũhorerio nĩ cindano. Thutha ndeigĩrĩra o ũguo gĩtanda-inĩ rĩ, rĩu mathaa ma thaa ithano rĩ, after ga scenario gaka kambia thaa ithatũ thutha wa mathaa merĩ rĩ, ngĩũkĩra ngĩigua ta ndĩrenda gũthiĩ kahinda. Ndakomete kĩndũ ta ndagĩka thate, 30 ũguo, ngĩigua ta ndĩrenda gũthiĩ kahinda. Kuma hau nĩguo ndehumbũrire ngĩigua ndathiĩ kuma ũrĩrĩ, moko nĩmo marakinya thĩ floor-inĩ, magũrũ matinauma. Koguo nĩ kũgwa wagwa? Aca, ndinagwa, ndathiĩ kuma tondũ he ũrĩa umaga magũrũ magethi metwarĩte, o ta ũrĩa ngiuga nĩ gũkĩra haha rĩ, kũgũrũ ngũkũiga harĩa ũrũgame. Nĩguo ndĩra, rĩu magũrũ matikuma. Magũrũ matikuma, rĩu niĩ ndakorire ũrĩa njũkagĩra rĩ, magũrũ, moko magĩthiĩ ngĩkĩnyitĩrĩra floor ndikae kũgwa. O no rĩu nĩ ta ũgwĩte. Ĩĩ, ngĩkĩcokia ũrĩrĩ na moko makwa. Hau niho ndeyũririe kaĩ kũrathiĩ atĩa. O rĩu ndaingĩrora thaa, Ĩĩ, na mathaa nĩ ĩĩ thimũ, ngĩona nĩ ta ndagĩka thate, ndaingĩra ndacũnga hanini, ndaigua ndaigua gũthiĩ kahinda kanini. No ngĩthiĩ kuma nĩguo nĩ kwarema, rĩu ndĩ nduma-inĩ, ona thitima ndingĩkinyĩra harĩa ĩrĩ ndĩ gĩtanda-inĩ. From there, ngĩkĩmenya he ũndũ ũtarĩ mwega. Ngĩambia rĩu kũgeria gwĩkinya magũrũ, ndaigua gũkũ nĩ kũgũrũ, no ndirakũigua. Ndireigua na ndekunya, ndingĩigua ruo, gũtirĩ ũndũ ingĩigua. Kuma hau ngĩoya thimũ, ngĩhũrĩra my father. Ngĩmwĩra oke, na Ngai agĩteithia mũno ona oka gwakwa rĩ, ndiahingĩte nyũmba na gĩcũhĩ kĩa igũrũ. Aikia guoko no kũhingũra ahingũrire, agĩakia thitima, agĩikarĩra gĩtĩ akĩnjĩra rĩu rĩ, toka haha nĩ atĩa gwathiĩ, na ndingĩhota kuma. Ngĩgeria biũ, Akĩmaka nake akĩigua nĩ akĩmaka atĩa mũno, kũrathiĩ. egũikara o akĩnjĩra geria. Ĩĩ, nĩ Agĩũka mũciari na akĩambia rĩu ona- kũngunyanga magũrũ, Ndũraigua. ndiraigua. Atĩ. Rĩu kuma hau rĩ, ngĩkora ona kũrĩa ngwendaga gũthiĩ kahinda kanini rĩ, tũrĩ o hau rĩ, nĩ kaumire na ndinaigua. Okay. Yes, rĩu ona kuma hau, rĩu tũkĩona rĩu ona nĩ kwĩhutia ndehutirie o ũguo, ngĩigua ndĩ mũigũ. To rĩu ona rĩu ndũraigua kana rĩu nĩũrenda Ndiraigua ona kũrĩ ũrĩa ona ũrĩa ũhoro ũiguaga mathugumo mena korugarĩ kidogo kana kĩ, ndiaiguire kana nĩ kũheherwo kana nĩ atĩ ndikũhutia ndehutirie ũguo ngĩgiaga kũgeria kuma ũrĩrĩ ngĩremwo. Rĩu kuma hau ona maĩ mathaa agĩgĩũka akĩgeria kũmeka atĩa massage na kĩ matiĩtĩkĩrire. Rĩu tũgĩkiuga tondũ nĩ ũtukũ rĩ, nĩ tweterere gũkĩe Nĩguo. Tũthiĩ tũgethe ũteithio thibitarĩ nena nene. Okay. Yes. Kuma hau gũgĩkĩa gwĩ Sunday kĩroko tũgĩthiĩ Thika level 5 ngĩmatarĩria magĩtũtũma mbica cia x-ray. Hĩndĩ ĩyo rĩ, tũtware kahora. Yes. Njoroge, tũtware kahora na ithuĩ tũhote kũ digest. Nĩ we rĩu nĩ ũĩ story na rĩu ũrona ithuĩ ta tũĩ. Okay. Nĩ story mũndũ arigwo ũkũ mĩ digest na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ haritũ mũno. Nĩ wakora rĩu ndũrahota gũtembea. You can't walk. Na nĩ watwarwo thibitarĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ ũgĩtwarwo thibitarĩ rĩ, koguo magũrũ ndũramaigua. Ndũramaigua. Onokorwo nĩ nduthi, okorwo nĩ nduthi kũhambio nduthi rĩ. Ona ndingĩkuo nĩ nduthi tondũ ndirĩ na balance. Tiguo ndiga rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu. Nĩ gũkuanĩrwo ũkanyitwo my brother mwena ũyũ ngamanyita ũguo kĩande mena mũthee makanjoya magũrũ na andũ mburoti magakĩnyitanĩra ona ndingĩkuo nĩ gatukutuku nginya thibitarĩ ona as in ndingĩrũgama ona Na warĩ hanini. mũnene uko na mwili kubwa, ulikuwa mkubwa hivyo ama ni kuongeza ama ni kureduce? Ni, niko tu vile nilikuwa nimeongeza kidogo tu. Okay. Yeah. Nĩ wathiĩ thibitarĩ koguo rĩu nĩ watuĩka rĩu ira nĩ ũretembeaga nĩ ũretwaraga ũmũthĩ nĩ wakuanĩrwo. Ĩ ũndũ ũcio wa happen kuma mwĩthũa nginya gũ paralyze gwakwa watekire 2.5 hours. What? Yes. Mwĩthũa tu? O mwĩthũa tu. Na rĩu kuma hau mũthenya ũngĩ tũgĩthiĩ thibitarĩ ngĩkĩandĩkĩrwo mbica ngĩhũrwo citironania ũndũ tũtikũmenya nĩ atĩa. Tũgĩambia rĩu gwetha thibitarĩ ingĩ ũteithio o ũrĩa thikũ iragĩthiĩ. Mũthenya ũcio nĩ wathiĩ ũguo nĩtwacoka kuma hau ona kĩoro kĩnene ndingĩhota gũ control mathugumo ngĩkĩrwo katheta ĩno rĩu. Ulioka from then? Yes. Hii siku ingine tondũ na mathugumo ndarĩ na ruo mũno matiĩtĩkagĩra kuma. Rĩu ngĩgĩkĩrĩrwo katheta hau. Kuma hau rĩ ona kĩoro kĩnene ndingĩa controlire. Rĩu ngĩ introduce kwĩ nyamũ cigwĩtwo diapers. What? Ĩĩ na ira ũrarĩ mwega na watinda wega ira na ũtukũ gwathiĩ ũguo span ya mathaa merĩ na nuthu na gwathiĩ ũguo na gwathiĩ Nĩ ũguo. watuĩka different person. A different person na ruo rũingĩ mũno rũrĩ o ha rũtinora rũrĩ o haha mũgongo. Koguo ruo rũrũ ona weka atĩ rũtirathira. Aca. The itching part. Harĩa ũrarĩ na mwĩthũa ruo rũtirathira. Ruo rũrĩ oho. Rũrĩ oho. Na tũgĩthiĩ thibitarĩ nyingĩ mũno thikũ no irathiĩ na nĩ tũragera maũndũ maritũ mũno tondũ mũrimũ ũgĩgĩũka ndũkiugaga. Ndugaga na torture, hatirĩ mũndũ ũrarĩ prepared. Especially niĩ mũtwe wakwa ndirwaraga gũtithia ndindona ta ũyũ mũrimũ wa ihinda. Ũndũ ũcio nĩ wahutirie mũno. Mũno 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 ndarĩ depressed mũno na kuma hau ngĩthiĩ ngĩ develop thĩna wa pressure. Ngĩkorwo rĩu ndĩ hypertensive nĩ gwĩciria mũno. Within o musimu o ũyũ. O msimu o ũyũ tondũ tũtirĩ tũramenya nginya mũrimũ. O kũrĩa ndathiĩ rĩ ngahũrwo x-ray no he mũndũ watwĩrĩire handũ agĩtwĩra tũthiĩ thibitarĩ ĩgwĩtwo na gũkũ Bomet ĩtagwo Tenwek ya athũngũ ya missionary. Tũgĩthiĩ mwena wa Bomet after kĩndũ one month ngĩona ruo rwakwa thibitarĩ ciothe gũkũ nĩtũthiũrũrũkĩte na matirĩ marona mũrimũ. Kũu nĩkuo mũthũngũ ũrĩa athire akĩ diagnose akiuga ũyũ rĩ thĩna ndũrĩ magũrũ wĩ mũgongo. Na agĩtwĩra korwo tũngĩteithĩka rĩ no tũthire Moi Teaching and Referral Hospital Eldoret. Tũgĩtuma thabarĩ ũtukũ ũcio tũkĩrara njĩra tũgĩthiĩ o kũu. Okay. Yes. Nĩ ũratũtwara wega no nĩ ndĩrona rĩmwe twaratũteng'eria nĩkĩo ndĩrenda ngakũ hold nĩgetha ũgatwerethera wega. Sawa, na sawa. Ndĩrarigwo break yakwa ngwendaga twambe tũthiĩ break nĩgetha tũcoke. But before break ĩkinye rĩ, no tũcoke haha thutha before rĩu tũthiĩ break rĩ, nĩgetha mwĩroreri tũgĩũka rĩu nĩguo twĩre gũkũ mwathiĩ Bomet, twambe tũcoke, twambe tume Bomet, Nĩguo. twambe tũke o haha Thika. Nĩguo. Nĩ woka nĩ wambia gũthondekwo, nĩ gũkuo ũrakuo, ndũrahota gũthiĩ kĩoro no introduce your diaper, kĩoro ona mathugumo ndũramaigua, nĩ wekĩrwo catheter. Nĩguo. Within a very short time nĩ wacoka wathiĩ matirona mũrimũ, ũrathiĩ Nĩguo. tu ũgekwo scan, nĩ wambia pressure ĩkwambia hau nĩ Rĩu tondũ rĩu wĩna ruo na gũthũkia mũno rĩ, ndũramenya kĩũndũ gĩkĩ kĩraumire kũ. Ndũĩ nĩ kũĩ mũrwaru. Meciria rĩ, nĩ makorirwo ndĩna stress nyingĩ mũno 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 ihinda rĩu. Yes. He ũndũ ndĩrenda kũria na mwĩroreri witũ ũnjĩtĩkĩrie njũrie, mũndũ angĩkorwo ina situation na ndanaria na andũ, ũgakora mũndũ nĩ ima from toguo waimire wĩ mũndũ sawa, nĩ watuĩka ndũrĩ sawa. Kwĩ andũ aingĩ mambagia ona ũgĩthiaga thibitarĩ rĩ, ũgakora kwĩ andũ marakunyana ũguo, anga nĩ kũrogwo, anga thiĩ kĩ, anga nĩ ng'ania, anga he indo citatwarĩtwo. Hĩndĩ ĩyo before mũke ũhoro wa thibitarĩ nĩ mũkwamba mũkinye hau. Rĩu rĩ, hau tũkĩgũtha kiumia gĩa gatatũ rĩ, andũ nĩ mekwanjia itũũra-inĩ, especially ũhoro ũcio nĩ wahitirie aciari akwa mũno, tondũ mami nĩ wa kanitha, wandereirwo kanitha-inĩ wa PCA. You see? Ithuothe andũ nĩ mambia kuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ũyũ rĩ, nĩ atwĩre nĩ atĩa gũthiĩte. Niĩ ndihutagia kĩndũ kĩa mũndũ. None. Ndirĩ ndahutia kĩndũ kĩa mũndũ, ndĩaga thigino yakwa. Yaku. Rĩu nginya arata akwa rĩ, nĩ mambia gũtwĩra rĩu weka thibitarĩ gũtiroka ũndũ rĩ, Twĩre kana nĩ kĩndũ waigire, no mũthiĩ na tũmenye. haha ikamba-inĩ. Nĩhu nau nĩ ngwendaga tũke nĩgetha rĩrĩ tuonie andũ ũrĩa society makoragwo in their mind. Mũndũ ambagia gũkwĩra kũrĩa ũgũthiĩ, anga nĩ mũciari wĩhirie, anga nĩwe ũraire, ũroire kĩndũ, kana nĩ kĩndũ araire kũu, ararutaga wĩra kũ. Nĩguo, bas, rĩu maũndũ ta mau nĩ matũkorire, ũgakora nginya kũrĩa mami mathomaga kanitha matiahiũkirie ũndũ ũcio biũ. Acio ona he mũndũ ũgũka mũciĩ, akauga ũndũ ũyũ ti wa kawaida. Rĩu kwarema ũũ rĩ, ĩhĩ thim tũrore mwena ũyũ ũngĩ. Na mami akĩkũmithia ũhoro ũcio mũno na akiuga Ngai ũrĩa etĩkĩtie nĩ akarehe ũtheri Amen. ũndũ wĩgiĩ ũhoro ũyũ. Nĩguo. Ikinya handũ nginya nĩ ekũigua ta ekũremererwo gũthiĩ kanitha-inĩ. No ũremwo wĩ mũndũ. Nĩ ũkũremwo, tondũ rĩu ũiguĩte maũndũ ta mau rĩ, One. na ti maũndũ ũĩ nginya ũgĩkũra rĩ, kana ũkahutania namo rĩ, nĩ hegũtũritũhĩra mũno. Nĩ hekũmũ na Ona arata akwa hĩndĩ ĩyo rĩ, actually arata aku a mbere nĩo wambaga kũmaka, tondũ ta mokaga kũhakikisha atĩ nĩ ũrĩa nĩma maraigua. ndarathiĩ. Nĩma nĩ ara From there on, Okay, ndũkũmona rĩngĩ. Nĩ ũkinya handũ nĩ ũkũhũrĩra mũndũ thimũ, ũgakora ona akwĩre busy, na mũrĩ o itũũra rĩmwe, mũrutaga hamwe, mũndũ ũcio rĩu rĩ, wakĩrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ. Kana ũkona mũndũ rĩ, na ũrenda ũmwarie rĩ, ona ũkwera thimũ nĩ thĩna. Kana rĩngĩ ũkona mũndũ nĩkĩo kũrwara, tondũ ũgakora mũndũ ũcio rĩngĩ agũtũmĩra 100, nawe ũkwendaga mwario na ndũramũhoya TB mbeca. ũrenda, TB yes. ũrenda. Thank you, No, nĩ that emotional support of a friend. At that situation, tondũ ndũrarĩ situation-inĩ ĩyo rĩ, Nĩguo. nĩ wekora koguo nĩ ũrenda support. Your parent are supporting you, but onao society na gũkũ thutha rĩ, it's trying to attack them indirect. Indirectly. Koguo it's affecting you. Nĩkĩo ngwendaga mwĩroreri witũ kamũiria tũthiĩte ũrĩa athondekirwo, twambe tũrore hau, because mentally ũngĩkora situation-inĩ ta ĩno, it's very traumatic. Na andũ aingĩ matiroraga side ĩyo, maroraga we tu gũthiĩ thibitarĩ, no matirarora atĩrĩrĩ, gũtirĩ mbeca ciraigĩtwo Aca. atĩ ici nĩ cia Njoroge Aca. cia mũrimũ. Rĩu nĩ woka maũndũ ma ndawa, thibitarĩ, diaper, ngari, ki maũndũ maingĩ, tondũ rĩu Mĩrĩre. angĩkorwo ũrathiĩ ũrakuo na kĩbaũ gũthiĩ thibitarĩ kana ũrate gũthiĩ taũni rĩ, rĩu ũmenye we nĩ hoka ithabu rĩaku hingo ciothe ũgĩthiĩ thibitarĩ Nĩ taxi. Nĩ taxi. Nĩ ũkũrĩhio ta 1000 hakuhĩ o mũthenya ũkĩrutwo gũkũ from point A to point B. Mĩrĩre yaku rĩu ndũngĩrĩa ũrĩa ũrĩa ũrarĩaga. Ũrarĩaga. Ĩĩ, tondũ nginya ũmũthĩ o ũmũthĩ ingĩtua gũthiĩ handũ, nĩ mĩkagi sure ndikũrĩa nĩgetha ndigathiĩ na kũu gũthumbũrwo nĩ kĩoro. Rĩngĩ nĩ thire kĩoro, ndikũigua ndĩ comfortable mbere ya andũ. Yes, challenges nĩ nyingĩ mũno. Cigakorwo hena challenge nyingĩ mũno. Nyingĩ mũno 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 mũno. No mũno niĩ ingiuga ũhoro wa arata. Eh, Twarĩrie arata nĩgetha rĩ tũthiĩ break. Arata mwĩkuona ũndũ wahanĩkĩra mũndũ tani kana mũndũ mũndũ ũngĩ o ũĩ rĩ, mũkuei wega. Thank you. Tondũ gũtirĩ maũndũ makoraga mũndũ, makoraga andũ. All of us are candidates. Na ithuothe twĩ candidates of disability. Ndũĩ Ndũĩ. Ndũĩ rũciũ rwaku, na niĩ ndingĩhoera mũndũ one ũru, no at least mũgeragie gũtũ understand. Ĩĩ. Na ũtige kwenda gũtuĩra tuĩria kĩrĩra. Kũhoya nĩ kwega na gwĩtĩkia Ngai nĩ kwega, no tiga kwenda gũtuĩra tuĩria, especially hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ ena ruo. Nĩguo arambi kũmũria atĩ mamu wanyu rĩ, anga kwao rĩ, maũndũ macio tũtiramabatara hĩndĩ ĩyo. Ũiguage atĩ Ngai kĩgwe indo citatwarĩtwo, Ũkarigwo, maũndũ nĩ. mau rĩu maũndũ mangĩ o ma gũgwĩkĩra pressure Na kũrĩ- makĩria ma ũrĩa ũrĩ. So arata, rekei tũtuĩke arata ma wamenya mũrata waku nĩ aragerera kaũndũ atararĩ nako rĩ, be supportive. Emotional, be supportive, be there. Tiga gwĩciria nĩ mbeca arenda, onokorwo nĩ arabatara mbeca rĩ, tondũ nĩ aragĩcibatara rĩ, ona ũkĩmũheaga, first of all amba ũmenye mũndũ ũyũ ahiana atĩa. Wah, mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai, twambe tũthiĩ break nĩ tondũ maũndũ maya mokaga magakora andũ, na rĩmwe nĩ twagaga nginya ciugo ũrĩa ũngiuga, no he ũndũ ũmwe njĩraga andũ na ngũtũra njugaga atĩ Ngai ũrĩ o gĩtĩ-inĩ, thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene. Nĩ tũgũcokereria after break nĩgetha tũigue atĩrĩrĩ, Njoro thabarĩ yake rĩ, nĩ atwĩra nĩ athiĩre Tenwek. Uko ten kũu nĩ Bomet. ũgwete Bomet. Athiĩ rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Koguo we ndũgacenjie mĩtambo, thiĩ na mbere na gũtwĩrorera na Mũrata wa Ngai TV. Twĩ TikTok, TikTok Mũrata wa Ngai TV. Tafadhali like and share. Hata mimi Kansora Jane Chege TikTok, follow me there na nĩ tũgũtwarana wega. Thank you so much. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndoiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa ũgũtaũkwo ataũkwo, nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku, Roho ya uongo ndani mwako, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Kwa sababu kuangamia Wĩnyihĩrie kumeachiliwa. Ngai mũthuri ũyũ. Nyenyekea mzee, Wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ. nyenyekea we mama, Mwanake mũirĩtu ona mwana kijana, mũnyinyi, msichana, mtoto mdogo, mwĩnyihĩriei nyenyekea. Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo. Ndĩmũgũre ndĩmũre na thakame, ndĩmũire anene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Ona tũkĩĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ, Kwa sababu ya mahali watu we nĩ wanasukumwa, ũkũrũgama. Wewe utasimama Nawe vyema. wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi, Wewe simama uitwe tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we nĩ wakiangamia, gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mwĩroreri. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mwĩroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩrorera, na nĩ twaima ikereka rĩa mbere tuoka rĩa kerĩ. Yes, ndĩna tũmaĩ tũhiũ ndĩranyua na riũa rĩrĩ ihiũ, nĩ gũtugwo wega na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ twarigwo nĩ atĩa mũciĩ mwega mena ũtugani mwega na thayũ na gĩkeno, no behind that kũrĩ maũndũ maragerera, no igũrũ wa maũndũ mothe Ngai e gĩtĩ-inĩ. Njoro? Yes. Na nĩ ũtwĩrire nĩ wathiĩ Eldoret. Nĩ ndauma twambire tũgĩthiĩ Bomet. Nĩ Bomet. Yes. Mũthũngũ twakorire kũu rĩ, akĩnjĩka o ka exam kanini, na hau nĩho augĩire atĩrĩrĩ, we Njoroge, kĩrĩa wĩna kĩo rĩ ti thĩna wa magũrũ, tondũ kũrĩa guothe tũthiĩte ta mweri mũgima marethwo thĩna magũrũ, no mũthũngũ ũyũ nĩ amenyire, ndagĩtarĩ akiuga thĩna waku rĩ wĩ mũgongo. Mũgongo. Hau haratura na hau wambirie gwĩthũa nĩho hena ruo. Agĩtwĩra rĩu gũkũ kũrĩa mũngĩteithĩkĩra rĩ no mũthire Eldoret. Tũgĩthiĩ no ũtukũ Eldoret, tũkĩrara, tũkĩroka thibitarĩ tene mũno. Ndathiĩ kuo noguo maugire, na ngĩtuĩka nĩ ngwadmitwo, na ngĩadmitwo, no after ũtanatuka biũ rĩ, tũgĩkora facility ciao rĩ, matirĩ na ũhoro wa ta cia MRI kũhũrwo mbica. No ũcokie Nairobi, ũcoke macokerie mbica meke kĩ. Tũgĩkĩona rĩu ningĩ rĩu nĩ rũgendo Na rũnene nĩ mũno rũritũ. Na nĩ rũritũ. Twana nĩ haritũ rĩ, tũkĩhoya rũtha matwĩtĩkĩrie tũcoke Kenyatta. Na rĩu haha rĩ, nĩ twambĩte tũgathiĩ Kenyatta mbere biũ, no tũtionirwo nĩ mathĩna marĩa me thibitarĩ ici citũ. Tũgĩtinda kuo mũthenya mũgima tũtekũrwo nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu nĩho yakinyire, nĩ twambia gwetha nginya na gũkũ nja. Magĩtũcokio Kenyatta rĩngĩ, no at least nĩ twamenya thĩna wĩ mũgongo. Na nĩ ũndũ wa maũndũ maya makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũkũ nja andũ kwaria rĩ, nĩ twaiguire twacokio nĩ thayũ. Ĩĩ, ona Tondũ nĩ twamenya. No nĩ thayũ. At least thĩna wĩ mũgongo. Ndathiĩ Kenyatta ngĩkĩrwo we ndũkwendwo na physician, ũkwendwo neurosurgeon a nerves a mũgongo. Tũgĩetherwo ũmwe, tũkĩthiĩ, agĩtwandĩkĩra mbica ya MRI. Ngĩthiĩ hau Kenyatta kando ya andũ etagwo German Medical Center, ngĩhũrwo mbica. I know the place. Mathĩna maingĩ mũno. Tũgĩũka tũgĩcoka ũtukũ, tũtikuonwo, tũkĩrara na ruo rũingĩ o kũu corridors-inĩ. Tuonagwo kĩroko nĩguo mbica itũ yathomagwo, na ĩkĩonania haha ndambirie gwĩthũa rĩ, hena kĩndũ kĩho kĩhingĩte nerves. Kĩndũ No- ta kĩ? Hau nĩho ndagĩtarĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, hena possibility ya indo ithatũ. Akiuga tumor number one, number two akiuga blood clot kana mahira. Pass. Yes, pass. Rĩu rĩ, tukiuga rĩu rĩ, blood clot rĩ, ndigwĩte kana ngagũthwo nĩ kĩndũ. Mahira no nginya akorwo hena kĩronda. Rĩu tũkĩona atĩrĩrĩ, nĩ kĩndũ ta tuge tumor, no tondũ nĩtũrona mbica nĩ ĩronania hena kĩndũ hau rĩ, ndagĩtarĩ akĩ recommend ani admit na athiĩ surgery ona ihenya ũrĩa kũngĩhotekeka, tondũ nĩ kĩndũ gĩabatiĩ gĩkwo ona ihenya. Ũndũ wabatiĩ wĩkwo tene, ti ihinda rĩu rĩothe ndaikarĩte. Okay, you wasted time according to the doctor. Yes, according to the doctor, nĩgetha tũrore kana tũgũkinyĩra nerves. Ngĩadmitwo the next day, na mũthenya ta wa after 2 days ngĩthima thimwo kũrora nĩgetha ngĩtwarwo kũrora mwĩrĩ, mĩrimũ ĩngĩ ndĩnayo mationire, nĩ ngĩtwarwo theatre na ngĩkwo surgery. After gwĩkwo surgery, nĩ ndeiguire yarĩ njega, successful, na ngĩcokio wodi. No itanacokio wodi rĩ, harĩa ndawa yathirĩra mwĩrĩ, ndagĩtarĩ nĩ anjĩrire it was a tumor. Tumor. Yes, tumor. Gĩkĩrwo rĩu rĩ ũgũcokio wodi after 3 days, makorwo mamĩtwara laboratory. Ĩ, marore kana nĩ cancer. Yes, nĩ tumor mũthemba ũ. That happened after thikũ 3 4. Ndagĩtarĩ nĩ okire wodi, ũrĩa rĩu wathĩnjire, surgeon ũcio, na akĩnjĩra it was a non-malignant tumor. Wow, thank God. Tũgĩcokia ngatho mũno. Oh, hata mimi I thank God. Haikuwa cancerous, na tũgĩkenera ũhoro ũcio mũno. Na rĩu from there akiuga nĩ mekũni monitor one week, njoke rĩu kuma hau rĩ, mandekererie nyambie physiotherapy, ona ngũmĩambĩrie o kũu thibitarĩ. Na hĩndĩ ĩyo tũigua nĩ ngũ-admitwo Kenyatta njikwo surgery rĩ, gũtiarĩ marĩrĩ. Twarĩ na mathĩna ya twathire tũkĩadmitwo nginya kũndũ tũtangĩhota, private wing, tondũ rĩu rĩ Gũkũ nĩ gwatuĩka no gũtirĩ. nginya ĩkwo na ihenya. One. Na mũrĩo harĩa mũngĩonera ũrĩrĩ gũkũ kũngĩ general ward rĩ, nĩ thutha wa ta wa mwaka 1. Rĩu haha rĩ, no deposit yethirwo, na nĩ kanyamũ ka mũciari akoya akaneana handũ akaigithia, tondũ gũtirĩ mbeca. Nĩ ma, na gũtirĩ handũ haraigĩtwo atĩ ici nĩ cia Aca, atĩ nĩ cia mũrimũ. Ici nĩ cia mũrimũ. Kuma hau rĩ, ona ndarekererio after these 10 days rĩ, ngĩgĩetherwo handũ, ngĩma request mandware general ward, tondũ kũrĩa private kwarĩ na goro mũno. That one week, almost 2 weeks, ndahũthĩrĩte almost mirioni 1. What? Yes, na gũtirĩ kĩndũ, na ona ndatwarwo general matingĩkũrekereria, nĩ thibitarĩ, na matingĩkũrekia. Rĩu nĩ mbia ciethwo wĩ kũu. Nĩ harĩ haritũ, na nĩkĩo hau nginya nĩ ngũgwetete nĩ ndagĩire na mũrimũ wa pressure. Situation ici ciothe. Situation, Maũndũ kĩũndũ maya gĩkĩ mothe maya ũragera haraka mothe haraka. Haraka haraka, nĩ mbeca, nĩ atĩa, gũtirĩ ũndũ kũramenya andũ. Mbirũ nĩ ikinyire mirioni. Harambĩ ibangagwo wĩ thibitarĩ nĩgetha ũkĩrekererio, no Ngai no agĩtemire njĩra ũguo, na agĩkĩhota kuma agĩcoka mũciĩ. Na ũndũ ũrĩa wangenirie mũno nĩ rĩtwa rĩa bamĩrĩ itũ gũkururĩrio ndoro-inĩ. Ũhoro ũcio rĩu at least nĩ mamenyire thĩna harĩa ũrĩ. Rĩu kuma hau rĩ, Nĩ wamenyekire nĩ mũrimũ ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Ĩĩ, nĩ mũrimũ, ti maũndũ maya andũ mekugaga. Mareciria. Marecirĩria matarĩ mega, na mau nĩmo matũmaga andũ aingĩ mũkongerera mũndũ mũrimũ ũngĩ atararĩ naguo. Na stress ingĩ atararĩ na nacio. Stress nyingĩ mũno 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 Na mũno. Mũndũ ũtarũgamĩte na Ngai ũguo, your mom na your dad marũgamĩte na Ngai, mũndũ ũcio akambia kũrũra, agathiĩ agĩethagĩrĩra tũũteithio tũnyũmba-inĩ twa na thutha. Mũkarehe nginya cases nyingĩ rĩu nginya mũciĩ-inĩ. Mũkarehe maũndũ moru mĩciĩ-inĩ. No nĩ society yambĩte ĩgeka atĩa, ĩkambia kũmũ-push. Yes, which is Which is bad. Not okay. But I thank God for your parents. And I thank God that nĩ marũgamire na magĩeterera wacha tuone ni nini hii, mũgĩbuata njĩra ĩrĩa Kuma yagĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo yothe nĩ marũgamĩte naniĩ despite challenges. Ona tũkiuma itũra rĩu ngugaga rĩtagwo Kĩganjo, makiuma kũu, nĩ handũ mũthee rĩngĩ nginya arĩ na handũ twaikaraga, no ĩkinya handũ nginya nĩ egũtahwo nĩ ũndũ wa mathirĩ oyete nĩ ũndũ wakwa. Oh, sorry. No mbere yoyetwo Ngai agĩtema njĩra, agĩkorwo nĩ ahaneana no kanyamũ karĩa ona ũrĩa arendia rĩ, nĩgetha Nĩ haraka ndagatahwo rĩ. Haraka. Nĩ ũkũgũrĩrwo ũru mũno tondũ nĩ ma take advantage nĩ thĩna ũyũ wĩ naguo. Na hĩndĩ ĩyo nĩwe. Ĩĩ, Rĩu na rĩu nĩ ũtamenya maũndũ nĩwe maya ũkaigua nginya rĩu mothe, mũtwe yes, tũgũcamũka. nĩguo. We nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama na aciari Ĩĩ. at this time rĩu we nĩo mararũgama nawe. Nĩguo. No nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga. Mungu atawalipa. No Ngai nĩ atũrathimire agĩtũhe haha. Ĩĩ, na nĩ gũthaka. Ĩĩ, You have a nice ona place. nyũmba yoka ũguo ti ndĩratũraga ũguo, yokire gĩakwo ũguo, kĩingĩra tu nĩekĩrwo ndirica na mĩrango o ũguo tu. Mũkĩingĩra. Tũkĩingĩra. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndikwamba gũka tondũ ndahoya Ngai mũno ayo handũ. Rĩu ndambie ndekwo surgery ndaikara ta mwaka ũmwe, na nĩ mwaka ũmwe warĩ mũritũ mũno tondũ ndaikarire ũrĩrĩ kĩndũ ta mwaka mũgima, ndingĩhotaga gũikara thĩ nĩ ruo nĩ ũndũ wa surgery ĩrĩa ndekirwo spinal cord-inĩ. One year ũtarĩ waima. Ũrĩrĩ ona kuma gũthiĩ guota riũa kwarĩ thĩna mũnene, tondũ gũikarĩra wheelchair ndagĩka 10 mũgongo ndaigua ta ndĩratumũrwo kũu ndatumĩtwo. Rĩu ndakomaga ngegarũra ũũ gĩtanda-inĩ, ngegarũra ũguo ũguo, ngaikara thĩ hanini, no ndahoyaga Ngai mũno, na Ngai nĩ ekagĩra mũndũ ũrĩa ekwenda, ũrĩa wamũhoya, tondũ ndamwĩra niĩ Ngai o itĩ iria ciakwa ngenda kuona ũguo arata akwa arĩa mokaga rĩ, arĩa matigarire rĩ, njikarĩire gĩtĩ kĩu ndigatindage haha. After mwaka ũguo rĩ, ndahotire ũguo ngĩambia rĩu nginya gũikaragĩra wheelchair, na ũmenyerete kwĩyethera. Nĩ ndaire Mwathani ahe handũ ndĩtindaga, handũ ha gũtinda hau gĩtĩ-inĩ, nyumĩre na kũu kũrĩ andũ, na ngĩetha kaũndũ kanini, ngĩambia kũruga gatwaru ũguo handũ Na ũguo. wheelchair, wĩ Ĩĩ, ndĩ wheelchair-inĩ. wheelchair-inĩ. Wĩ handũ working. Yes, tondũ nĩ ndageragia mũno. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩna kũu nja rĩ, hĩndĩ andũ aya mena gũkũ nja maratuona rĩ, nĩ ũkũhona rĩu nginya It's better. kĩmeciria. By the way, it's better gũkĩra wĩ nyũmba hau ũrĩrĩ-inĩ. Gũkĩra wĩ nyũmba ũtindĩte hau. I agree. No rĩu maũndũ hĩndĩ ĩno corona nayo yoka, Ĩĩ, maũndũ mothe mahingwo. Makĩgarũrũkana. After corona ngĩgeria hangĩ. Hau naho mwĩrĩ ũreha mũno. Aya. BP ĩgĩthiĩ igũrũ mũno, nginya ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩrwo aca rĩu ndũbatiĩ gũikara wĩ wiki, nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna mũndũ ũrakũrorera hakuhĩ, tondũ kũrĩa ndaikaraga mburoti rĩ, mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũragũteithĩrĩria rĩ, nĩ aumire athiĩ night shift wĩra gĩbarũa, na nĩ nyitĩkire ũtukũ, na ti mũndũ wothe ũngĩta. Nĩguo. Tondũ ti andũ othe mekaga atĩ mangĩ accept situation ta ĩno. Nĩguo. Wanaweza kuona we ni mzigo kwao. Ni kweli. Rĩu ngĩgĩũka ngĩkĩra aciari akwa rĩu rĩ, actually nĩ thibitarĩ ndatwarĩtwo kĩroko tene mũno, no ngĩkĩrwo ndagĩtarĩ rĩu rĩ, ũka na mũciĩ kidogo, waigua wega rĩ, nĩ ũrĩthiĩ na mbere na maũndũ maku. Rĩu wĩra wakwa wothe ũkĩharaganĩra Hau. Na ndoka gũkũ rĩ, last year kĩndũ mweri wa wetatũ rĩ, he ũndũ wahanĩkire after mweri ũmwe ũguo. Last year rorete gatagatĩ-inĩ hau, nĩ ndokĩrie rũcinĩ rũmwe ngĩthiĩ kwĩyoya tondũ ndĩyoyaga na guoko gũkũ. Rũcinĩ rũu ndingĩriganĩrwo, ngĩigua ndagwa gĩtanda-inĩ, ngĩrigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa, ngĩyoya rĩngĩ ngĩgwa. Gũkũ ngomaga rĩ, ngĩtana, kwarĩ mathaa ma thinacara-inĩ, njũkĩraga tene. Aciari makĩigua, mũthee akĩigua, akĩigua ũrĩa ndĩretana rĩ, aca handũ hau ti hega. Akĩracu mũno bedroom-inĩ yakwa, akĩingĩra, akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra ndũrona ndĩrokĩra moko rĩu ndiraigua guoko gũkũ mwena ũyũ wothe. Hau na hau tũkĩmenya nĩ BP ĩthire igũrũ makĩria, na ĩyo nĩ stroke. Akĩraca akĩhe ndawa iria nyuaga ihenya mũno, na akĩhe nyingĩ. Kuma hau rĩ, ngĩikario thĩ rĩu nyitĩrĩirwo, gũtirĩ ũndũ ingĩka. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ona ndauma thibitarĩ rĩ, Ngai nĩ aheire, ndahotaga gwĩthambia, gwĩka atĩa, gwĩcenjia kila kitu. No rĩu nĩ wokĩra nĩ gwathiĩ ũũ, tũkĩhoya mũno maĩ mathoka, na ngĩra Ngai, nĩ wanyimire magũrũ, magũrũ nĩ mathire na ndiakũririe kĩũria. Rĩu rĩ ndũkandunye moko. Ngĩta my neighbor, nĩ mũciari wa mwĩtire agĩũka na ngari yake na makĩnguthũkia thibitarĩ. And from there no Ngai wateithirie ngĩũkĩra mathaa mau njũkagĩra kana akĩnjũkĩria akĩninganinga tondũ kwĩna ũndũ ũtarathiĩ mwega. From there tũgĩcoka gũkũ rĩ, ona tũgĩthiĩ thibitarĩ rĩ, rĩu ona ũrĩa ũngĩona ngĩnyitĩra wheelchair ĩno nyambate hau ndĩmĩikarĩre rĩ, kana ona gwĩkĩra nguo rĩ, kana ona gũthambio rĩ, rĩu ningĩ nĩ kwarema. From there mũrigo nĩ waritũha ningĩ. Yes, from there rĩu nĩ kwambĩrĩria gũthambio nĩ aciari kĩroko. Hĩndĩ ĩyo BP nĩ ĩgũcoka kana rĩu Ĩndĩ ningĩ pressure ĩrĩ o ĩgũthiĩ? Igũrũ, no at least no igua nĩ ndathiĩ stabilize. Eh? No twacoka rĩu mũciĩ, no rĩu maũndũ maya twacoka namo rĩ nĩ maritũ. Rĩu nĩ kwaritũha gũkĩra mbere. Tondũ rĩu rĩ mũndũ ũrokĩraga areherwo maĩ hau agethambia, akeĩkĩra nguo, ageka atĩa, ndangĩhota. Aciari Mũndũ akwa mũgima. Na nĩ mũndũ mũgima. Rĩu nĩ mandeithagĩrĩria mũno, nĩkĩo nguga aciari akwa nĩ makoretwo mandeithĩrĩirie mũno, marũgama nani, no tũrahoya Ngai no ndĩkithio mazoezi. Hĩndĩ ĩyo nĩ kuga ndaparaicire magũrũ, no rĩu mwĩrĩ ũyũ nĩ wora wothe nuthu. Rĩu nĩ guoko kũmwe tu. Rĩu no guoko kũmwe gũkũ. Na gũtingĩhota gwĩka maũndũ maingĩ kwĩnyika. Gũtingĩhota. Ĩĩ, tondũ nĩ kũrabatara the support. Rĩu nginya kũrĩa no wĩbundithie kũrĩa na guoko kwa ũmotho. Rĩu ningĩ rĩu hau ningĩ ona wathiĩ atarĩ stabilize pressure rĩ, Yatuĩka maũndũ worse. nĩ maritũha Stress rĩu makĩria. Nginya nĩ ciaingĩha rĩu biũ. Ĩĩ, no ngĩrĩa ingĩũria mwĩroreri witũ, mũgerie kũrũgama mũno na andũ aya monaga mena mawathe, na mũtikagĩre kũmongerera pressure. Hau no hakorwo he hega mũno mũndũ ũcio ũngĩhota kũmũ support ona njĩra ĩrĩa ũngĩhota, na ndũkamũ nĩ wega mũno makĩria. Okay. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ. Ndũĩ rũciũ, yes. Na ũrĩ hau rĩ, waiga nĩ wega mũndũ ahote gũ support. Yes. What do you feel we wĩ ta Njoroge rĩ, the support ĩrĩa ũraigua, this is the support that these people need, kana niĩ mwenyewe support ĩrĩa njigua niĩ ndĩramĩbatara? Nĩguo niĩ ndĩ hakwa rĩ, Ngai nĩ athiĩte o ũguo mahinda mathiĩte kuma hĩndĩ ĩyo, nĩ athiĩte anjokeirie hinya o kahora kahora nginya guoko gwakwa rĩu atĩ nĩ ngũhota kuoya kĩndũ ũguo, ona gĩkombe kĩa maĩ ndingĩroire, ona ndingĩrakuoire, ndĩrakũnyita na gũkũ ngakũiga harĩa kũrendwo. No rĩu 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 thaa at ici- least ingĩona kaũndũ ingĩhota gwĩka, nĩ nyonaga at least nĩ kũrĩ andũ marutaga biacara mena disability ta niĩ wakwa, ta he mũrata wakwa mũno nyonaga, nĩ ateithĩkire handũ nĩ andriveagi, nĩ agũrirwo, nĩ onire ngari handũ na nĩ arutaga biacara nene mũno nayo. Kana o ũteithio ũngĩ o wothe, angĩkorwo nĩ maratathi ta mau njĩkagĩra, kana rĩu maũndũ mau ma thibitarĩ ũguo, ndawa nĩcio Ndawa. Ciĩ goro mũno mũno mũno, mũno mũno mũno. Ingĩona ũteithio wothe. Ndĩrenda wambe ũheane namba yaku nĩgetha tũ nĩ ngwĩra mwĩroreri hau hangĩ. Nĩguo. Okay. Amba ũheane namba. Namba yakwa nĩ 0792 912 945. Imĩcokere. 0792 912 945. Rĩtwa njĩtagwo Ephraim Njoroge Chomba. Okay. Kĩrĩa gĩatũma mwĩroreri ngũhe namba ĩyo nĩ tondũ rũgano rwa Njoroge ndirũkinyĩtie mũico, nĩ ngũka na mami wao nĩgetha tũigue story side ya mamu wao as a caregiver, ũritũ kana ruo rũrĩa onake akoretwo akĩgerera. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Njoroge rĩngĩ next week, gĩbindi kĩu gĩũkĩte kĩa next week, na nĩ tũkwaranĩria na mũrata wake ũrĩa ũmũsupportaga, ũkoretwo nake no nake akagererwo kaũndũ karitũ, na koguo nĩkĩo ndamwĩra heane namba. We ũngĩenda kũmũhũrĩra, kũmwarĩria, kũmũsupport, ũndũ o wothe waranĩrie nake. No nĩ ngũrehe rũgano, ndũkanarege kwĩrorera rũgano rwa Njoroge rwa kerĩ, tondũ harĩ ona maũndũ maingĩ mũno tũtanahota gũkorwo tũkĩmakava, no nĩ tũkũmakava. Koguo we wona rũrũ ũbuatĩrĩre rũgano rwa next week. Na Ĩra mwĩroreri bye, no nĩ tũgũcoka na rũgano rwa next week, no mwĩre bye. Mwĩroreri, ndakena mũno gwĩtũrorera na gũtũthikĩrĩria, na ndauga nĩ thengiũ mũno. We ndaheana namba ĩyo, ũkũhutio nĩ tha na ũtuĩke wa kũndeithia na njĩra ĩrĩa ũngĩhota, nĩ ngũcokia ngatho mũno. Na rĩu nĩtũgũcoka na my mom, na tũgũcoka na mũrata wakwa, ona ũmahutĩrie hanini ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũyũ. Okay. Yes. Thank you so much. Nĩ wega, mwĩroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, we wendete gĩbindi gĩaku kĩa mũmbĩre wa mwanya, nĩ gũkorwo ũikarĩte hamwe na ithuĩ, na Ngai akũrathime. Na ngũririkanagia atĩ wĩ mũndũ wa bata, ona angĩkorwo nĩ marĩkũ ũragerera, Ngai ndarĩkĩtie nawe. Koguo nĩ tuonane gĩbindi kĩu kĩngĩ tũkĩenderea na rũgano rwa Njoroge. God bless you. Amen. Amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.